Nigitio kinene muno gukorwo tukinyitanira nawe ithaa riri mwiroreri wa Kameme TV ya muriu ni cirikitie kwihanda thaa ithatu ni ihinda ria mutamburuko wa mohoro tukumenyithio ria bururi wa Tida twambe twamukire mamwe ma maria tuguthagathageire. Mamwe ma maria tuguthagathageire mutamburuko-ini wa mohoro. Kamiti iria iramurirwo gukinyaniria riboti ya NADCO na uiguano wa UDA na ODM kuba kamiti nini ithano cia kurora maundu maria marabatara gukinyanirio na mawatho kenda maria mari bunge-ini magithugundwo. Kwirwo atatu guikio ngono umwe wao wari raia wa kuma bururi-ini wa Italy kaunti-ini ya Kwale magikuruhanio na gukuria mimera ya guthondeka dawa cia cocaine, heroin na ukuria wa fangi. Munini wa President Kithure Kindiki kuga gukinyaniria muoroto wa utamburuke wa mahinya honge imwe cia thirikari na irabatara gutafanirio mogaruruku. We are also demanding that the arrears ile haijalipo ya capitation itumwe kwa mashure zetu so that they can continue offering quality education to the learners in Kenya. Na Ndindi Nyoro kuga angikorwo thirikari ndikurekereria kigina kia mahuthiro ma arutwo thukuru-ini ihinda-ini riria riagiriire mathomo ni magutharara tamu yukite. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri, tũgũkorwo tũrĩ na Nyambura wa Moshale mũthathaũri na njĩra ya ciĩko. Twambĩrĩrie mũtamburuko wa mohoro. Kamĩtĩ ya memba 5 iria iriga guthukirwo wira ni President William Ruto kunyabara urutithia wa wira wa riboti ya NADCO ni meranĩire kwambĩrĩria mĩhang'o ya kũngania maoni ma mũingĩ na nyititemi othe nĩguo gũkinyanĩria kĩoneki na muoroto wa NADCO. Akĩaria na andĩki a mohoro mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno Agnes Zani augĩte nĩ marĩkĩtie kũmba kamĩtĩ ingĩ ithano iria igũkorwo rungu rwayo kana rungu rwao nĩguo kunyabara ndeto ĩno kihinyo, akiuga mendekithia kenda harĩ 10 nĩ marĩkĩtie gũkinyio thĩinĩ wa bunge ya bũrũri. Thutha wa President William Ruto nyitanĩri na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga guthukira memba 5 wira wa gukinyanĩria mendekithia ma riboti ya NADCO, rĩu memba aya nĩ meranĩire kĩoneki kĩao harĩ ũkinyanĩria wa wira ũyũ. We are looking to find a policy framework, a legal framework and a constitutional framework that will give us unity and adherence so that within our diversity we still have that unity. Thĩinĩ wa gĩikaro na andĩki a mohoro a memba aya matongoretio nĩ Agnes Zani ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ maugĩte nĩ marĩkĩtie kũmba kamĩtĩ ya memba 5 arĩa magũkorwo magĩtangĩkĩra maũndũ 10 marĩa mekĩrĩirwo ũritũ ngirimiti-inĩ ya Raila Odinga na President Ruto. So we have divided ourselves into various subcommittees that can intensively go out to assess the various issues in the particular 10-point agenda. And just to remind, just touching on some of these, for example, issues like the use of public resources, protecting the sovereignty of the people, constitutionalism, inclusivity of all of us in public life, protecting and strengthening devolution. As we know, the Constitution 2010 was voted for highly because of that element of devolution. Oigĩte kĩoneki kĩnene kĩa ũmbi wa kamĩtĩ ici nĩ gũtigĩrĩra anyiti itemi othe nĩ makuruhanio harĩ ũkinyanĩria wa NADCO hamwe na gũcangĩra harĩ mendekithia 10 marĩa mekĩrĩirwo ũritũ ũrutani-inĩ wa wĩra gatagatĩ ka President Ruto na Raila Odinga. Because this is a very preliminary engagement. From now, we're going to develop our key departments, break down the single issues in detail about what they're going to discuss, include that list of stakeholders that we are going to engage with, go in to talk with the various stakeholders, and then we put it all together. But the subcommittees are just a way to create homogeneity within the particular subject matter, all right? Oho igĩte wĩra wa ũkinyanĩria wa NADCO nĩ wambĩrĩirie, akiuga mawatho mamwe nĩ marĩkĩtie gũkinyio thĩinĩ wa bunge ya bũrũri nĩguo gwetherwo gacĩra kĩoneki akiuga nĩ Akenya othe gũkuruhanio mĩhang'o-inĩ ya thirikari thengia ya kũrĩa mũndũ oimĩte. The NADCO report and together with the 10-point agenda
is in the process of implementation. Some of this implementation is through legislation, and we know we have about 9 laws at various stages. Some of them are already acts within Parliament. The committee invites members of the public and various stakeholders in the various scheduled forums in the days ahead, as shall be notified. We'll be reaching out to the different groups and members of the public to listen to the different views, to infuse the ideas that are coming in, so that we make sure that the implementation of NADCO and the 10-point agenda is achieved. Riboti ĩno ĩgĩtanywo gũka na mendekithia ma ũcenjia wa gatiba hamwe na maũndũ ma bata ta watho wa maiganania gatagatĩ ka mangĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo. Na maabitha DCI manyitire mũraia ũmwe wa bũrũri wa Italy na ekwĩrwo angĩ erĩ arĩa kũrerĩkana marakoragia mĩmera ya gũthondeka ndawa cia kũrebia mũthemba wa cocaine, heroin na bangi mũgũnda-inĩ wa makĩria ma ĩka ĩmwe gĩcigo-inĩ kĩa Mwambungo kaunti-inĩ ya Kwale. Ekwĩrwo aya marahobanĩirio mũgũnda-inĩ ũcio kũrĩa ũthuthuria wambĩkĩtwo gũkũrana nĩ maũndũ marĩkũ mararongoreirie gwĩka na mĩmera ĩyo, tũrĩa twamenyithio nĩ Wambui wa Njũgũna. Mimera na mbegũ cia bangi o hamwe na indo ingĩ cia gũthondeka ndawa mũthemba wa cocaine na heroin nĩcio ihithũkĩtio mũgũnda-inĩ ũmwe mwena wa Mwambungo kaunti-inĩ ya Kwale. Kũringana na maabitha a DCI nĩ marĩkĩtie gũikia ngono andũ atatũ arĩa nĩ ekwĩrwo anene, ũmwe wao arĩ mũraia wa bũrũri wa Italy. So we still verily believe that this is part of a wider cartel, and the entire Italian national might have been using this as a front operating base, and he could be connected to some other international drug cartels. We don't believe he's alone in this mission. The investigation is in progress. We also appreciate the support of our international partners. Mũgũnda-inĩ ũyũ wa makĩria ma ĩka ĩmwe nĩguo ũkoretwo ũgĩtwarithĩrio mĩhang'o ya ũkũria na ũthondeki wa ndawa cia kũrebia, maabitha a DCI makĩranĩra gũtabania ũthuthuria makĩria. As you are all aware that illicit drugs is a transnational organized crime. It does not respect any borders. Mĩhang'o ya ũthuthuria hamwe noguo nĩ yambĩrĩirio nĩguo gũkũrana ekwĩrwo angĩ na ningĩ gũkũrana kũrĩa ndawa icio iratanyagwo kwendio. We need to fight collectively and internationally, and also in the spirit of global partnership. As a country, we have zero tolerance to issues of drugs, and it is our hope that we shall at one time be able to make our society a drug-free society. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Angĩkorwo ũtambũrũkia wa mahinya nĩ ũgũkinyanĩra gũkũ bũrũri-inĩ kana nĩ ũgũkinyanĩria muoroto waguo matukũ-inĩ magũka, nĩ gũgũbatarania honge itiganĩte cia thirikari igĩe na mogarũrũku matiganĩte. Mũnini wa President Kithure Kindiki nĩ woheanĩte ũhoro ũyũ akiuga atĩ ũhũthĩri wa mĩtambo ũndũ ũmwe na ũnyitanĩri na honge cia mũingĩ na cia andũ kĩũmbe nĩ gũgũtigĩrĩra atĩ ũtambũrũkia wa mahinya nĩ wagacĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. This year's devolution conference. Thutha wa thikũ inya cianyitĩte mĩgũcenjania meciria igũrũ rĩgiĩ ũtambũrũkia wa mahinya gũkũ bũrũri-inĩ, rĩu kĩgomano kĩrĩa kĩratabanĩirio kaunti-inĩ ya Homa Bay nĩ kĩhingirwo. Your Excellency, as you see, akĩaria hĩndĩ ya kũhinga kĩgomano gĩkĩ, mũnini wa President Kithure Kindiki augĩte atĩ kũgacĩra kwa ũtambũrũkia wa mahinya nĩ gũgũbatara ũhũthĩri wa mĩtambo he ũritũ mũnene. Technology will also play an important part, and finally to bridge the resource and financing gaps that we are experiencing in the public sector, in the two levels of government, the three arms of government. The partnerships between the public and private sector in terms of raising resources and financing the provision of services and projects is going to be critical. Let us ensure that the promises of DEVCON 2025
are not confined to the communiques, but are translated into tangible change for our people. Hamwe na uguo Kindiki augite ati mbeũ njĩthĩ marĩ na itemi rĩnene rĩa kũnyita amau nĩ magũteithĩrĩria kũrehe waragania ũtongoria-inĩ kuona makoretwo makĩũria thirikari cikorwo cirĩ na ũigĩrĩrĩki na waragania. The place of young people, the youth of the nation and the youth of this continent will be critical in underwriting and defining our common future. So as we even center devolution on the people and on the citizen, the young person, the youth, for various advantages that they hold against other generations, they will play a very important part in defining our common future. The promise of devolution can only be fully realized if both the national and county governments work in close partnership, grounded in mutual accountability and prudent financial management. Ningĩ Kindiki nĩ agathĩrĩirie ikinya rĩa President William Ruto gwĩkĩra kĩrore watho ũrĩa ũgũteithĩrĩria gũtigĩrĩra atĩ motungata mothe ma kaunti nĩ marekererio nĩ thirikari nene, akiuga rĩrĩ nĩ ikinya rĩngĩ rĩgũteithĩrĩria kũgacĩrithia ũtambũrũkia wa mahinya. The structures and the relationships among institutions are work in progress, and there are a lot of positive stories around devolution. The latest achievement has been the signing into law of a bill granting financial autonomy to our county assemblies so that they can provide effective as opposed to vindictive oversights over the executive at the county level. We were able to transfer all the resources in terms of shareable revenue to the 47 counties before the end of financial year, including the arrears from the previous financial year. No gũkorwo atĩ thirikari cia kaunti cikoretwo cigĩkuruhanio na ungumania wa gĩkĩro kĩa igũrũ, Kindiki augĩte atĩ ũyũ nĩ ũndũ ũtabatiĩ nĩ kũhingĩrwo maitho, ũndũ ũmwe na ũteti mũingĩ kũhũthĩka harĩ ũramati wa thirikari cia matũũra. The triple risks of corruption, sectarianism, especially ethnic sectarianism, and violent extremism, including politics and political issues being processed through violence, those three risks stand on the way to our prosperity as we look into the 21st century. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri. Kiumia kĩmwe mbere ya thukuru ihingũrĩtwo tamu ya gatatũ mwaka ũyũ wa 2025, mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro augĩte mathomo maya gũtharara kũngĩkinya thirikari ndĩkũrekereria kĩgĩna kĩa mahũthĩro ma arutwo mathukuru-inĩ. Akĩaria mwena wa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu hĩndĩ ya igongona rĩa kũhumbwo thũmbĩ arutwo arĩa marĩkĩtie kwamũkĩra mathomo ma kothi cia moko, Ndĩndĩ oigĩte mbeca ici irabatara kũrekererio na ihenya nĩguo mathomo matikae kũgĩa na mĩhĩnga, amu arutwo magũkorwo makĩharĩrĩria gũikarĩra igeranio ciao cia mũthia wa mwaka. Tũrĩa twamenyithio nĩ Matthew Ndung'u wa Mbugua. Nĩ kiumia kĩmwe gĩtigarĩte arutwo macokereria mathomo ma tamu ya gatatũ, mathomo marĩa marĩ ũgwati-inĩ wa gũtharara kũngĩkinya thirikari ndĩkũrekereria kĩgĩna kĩa mahũthĩro ma arutwo ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire kũrĩ mathukuru. Mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro nĩwe ũhuĩte coro arĩ mwena wa Thika akĩũria thirikari kũigĩrĩrĩka mathomo matigatharare. Hĩndĩ ya igongona rĩa kũhumba thũmbĩ arutwo arĩa marĩkĩtie gũthomera kothi cia moko thukuru-inĩ wa GOGS mwena wa Thika, Ndĩndĩ augĩte mathukuru maingĩ matirĩ na ũhoti wa kũrũgamĩrĩra mĩhang'o yao ya o mũthenya, akĩũria ministry ya kĩgĩna kũrekereria mbeca narua nĩguo arutwo matikanatangĩke. Shule zimebakia wiki mbili wafungue. Tafadhali, in all the institutions from primary school to JS to the senior secondary, tunaomba na tunauliza, and we are also demanding that the arrears ile haijalipwa ya capitation itumwe kwa mashule zetu so that they can continue offering quality education to the learners in Kenya. Ndĩndĩ oho nĩ ahinyĩrĩirie kĩgĩna gĩkĩ gĩtibatiĩ gũtinio na gĩbatiĩ kuongererwo, akiuga nĩ kĩhoto gĩa ciana ciothe kwamũkĩra mathomo hatarĩ mũthutũkanio na matekũrĩha. Tumeona mtu mmoja wa serikali anasema kuna free basic education, mwingine anatokea anasema oh, we can't afford, and ultimately they said we want to support. Tunauliza ministry husika ya elimu and the national treasury,
free basic education is not a privilege. Free basic education is a right for all school-going children in Kenya. Hĩndĩ igongona rĩrĩ aciari mahinyĩrĩirio gũtara ciana ciao gũthomera kothi cia moko, gũkĩrĩkana irĩ na ũguni makĩria gũka nĩ kũmateithia kwambĩrĩria biacara na thoko yacio ya mawĩra ĩrĩ o kuo. The sponsorship that we continue to give even the public colleges, even the private colleges, what they do is to refine the labor force of Kenya, and therefore they deserve the same kind of support. Ndĩndĩ no okĩrĩire thirikari nĩ mũtugo wa kuongagĩrĩra maguta na mathitũka, akiuga ũyũ nĩ ũgwati harĩ gũkũra ũtonga wa bũrũri. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u. Na riboti ĩyo nĩ yatũkinyithĩria ihinda rĩega rĩa gũkorwo tũgĩikĩrio oro hanini mwĩroreri wa Kameme TV. Nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria na gĩcunjĩ gĩa kerĩ kĩa mũtambũrũko wa mohoro, ndũgathiĩ kũraya. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kalume. Ili kuset asante kwa kunipigia kama skiza tune yako, dial *811 *622#. This month on Star Times, and the drama never lets up. Loyalty is tested in a war for power on Gangs of Manila. When blood and truth collide, truth tests loyalty. Welcome to Sagrado. Watch Gigi's ruthless quest for justice in beautiful revenge. Experience the epic love story of Rama and Sita in Ramayan. Two sisters, one destiny. Together, they are unstoppable on Divya Drishti. Renew your subscription for 2 months on your current bouquet and we'll upgrade you to the next high bouquet absolutely free for 2 months. Don't miss a single heartbeat. Stream all your favorite channels and shows on Star Times on Star Times. Enjoy digital life. Usife moyo, weka matumaini yako hai. Ipo siku maombi yako yatatimia. Ipo siku neema itashuka maishani mwako. Zidi kuweka matumaini yako hai. Kwegwatira skiza tune tumaini hihinya *811 *48# wegwatira skiza tune tumaini thimũ-inĩ yaku mothe *811 *48#. Muthenya mwega umenyekanaga riũa rĩkiuma ngo-inĩ, na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo muthenya waku ũthakaraga na ũkagĩrĩra. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩtirithanagia nawe kwagĩrithia muthenya waku. Na niĩ Mũmbi wa Chege. Njĩtagwo Kĩmani wa Ngũnjiri. Na niĩ Njoroge wa Kĩmani. Atunyitanĩre ithuothe niĩ Maina Kĩhumo. O muthenya wa Jumaine nginya wa Gatano kwambĩrĩria thinacara cia kĩroko nginya thaa 4 cia rũcinĩ. Nĩ twacokereria tũrathiĩ na mbere na mũtambũrũko wa mohoro. Mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcomba nĩ okĩrĩire spika wa bunge ya bũrũri Moses Masika Wetangula
akimugweta ta thu ya ihoto cia atumia bũrũri-inĩ makĩria thutha wa bunge kana mũmbunge ũyũ kũingatwo bunge-inĩ kwa ihinda rĩa thikũ 20 nĩ kũng'ethanĩra na minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen bunge-inĩ. Kũringana na Gathoni ũrĩa wang'ethanĩire na Murkomen akĩenda anja ya ikuũ cia atumia 42 mwena wa Kware gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi aingatirwo bunge-inĩ thutha wa kuga Murkomen nĩ aregire kũheana ũhoro kĩhinyo harĩ ndeto ĩno ta ũrĩa twamenyithio thĩinĩ wa riboti ĩno nĩ Bataru wa Mwangi. As a woman leader, as a mother of girls, I refuse to take that kind of an answer from the cabinet secretary. Nĩ ndũgamano ĩrĩa ĩrĩga kwĩyumĩria bunge-inĩ ya kĩbũrũri. Order wa Muchomba. Mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Muchomba akĩng'ethanĩra na minista ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen igũrũ rĩgiĩ anja ikuũ cia atumia 42 mwena wa Kware gũkũ Nairobi mwaka mũhĩtũku. Ũngĩrora mĩĩrĩ ũguo yohetwo rĩ, tondũ yohetwo ta tũmĩrigo twagũthiĩ gĩkomba rĩ. Nĩ mũraririkana? Wĩra ũcio ndwarutirwo nĩ mũndũ ũmwe. Turenda kumenya ucio uratuika ari umwere marutaga wira nao nigetha mĩĩrĩ ĩyo yothe ikio dumping site. Na reke ndimwire tutingituika ate wira witu maya Ngai turarora andu atumia 42 makuite na tutiraria. Ndũgamano ĩno ĩrĩa ĩracũngĩrĩirie Gathoni kũhamũrithio bunge-inĩ kwa ihinda rĩa thikũ 20 nĩ Speaker Moses Wetangula ĩgacũngĩrĩria Gathoni kwĩyaria akĩmenereria Wetangula na kũgweta itua rĩake ta itua rĩa kuonania ndarĩ na bata na ihoto cia atumia. Rĩu Gathoni akiuga ndaraguoyohio nĩ itua rĩrĩ. Wa mbere ndoete guoko maita mana nyende kũmũria ciũria ciarĩ hau kabere ciĩgiĩ abductions na speaker nĩ aregete kuhe kavitha ndoya guoko akarega kuhe tondũ nĩoĩ nĩ ndĩmũthumbũraga mũno tondũ nĩ njũragia ciũria. Rĩrĩa ndakinyĩrĩirwo ndoria kĩũria kĩu na kĩũria gĩakwa kĩarĩ kĩa mũico harĩ order paper, Murkomen acokirie kĩũria kĩu gĩakwa na njĩra ya matharau. Ona mũranyingatire thikũ 20 mwenda kuongerera ciũke 200 ongererai. Mwenda ona kũnyingata nginya kĩama kĩu mwenda kũnyingata nĩ ũndũ wa kwarĩrĩria atumia a Kenya rĩ thiĩ na mbere. Kuona honge cia ũgitĩri nĩ ciahingĩire ũndũ ũyũ ritho ikĩũkĩrĩra makĩria thutha wa kũra thero-inĩ kwa mwĩkũĩro mũnene Collins Jumaici. Gathoni akauga honge ici nĩ ciaremereirwo nĩ wĩra wacio kuona thirikari yugĩte no Akenya 5 makũranirwo. Mĩĩrĩ ĩyo yarĩ yao na nĩ amamenyekanire atĩ nĩo ene andũ acio moragirwo na tondũ thirikari nĩ roiga nĩ gũkwanjia kũrĩhanwo rĩ ĩretwo compensation. Ngĩũria atĩrĩrĩ atumia acio moragirwo rĩ family ciao nĩ ciamenyekanire nĩgetha nao makĩrĩhwo. Na ngĩũria atĩrĩrĩ tondũ ũrĩa wanyitĩtwo wetagwo Collins atuĩkire nĩ anyitwo nĩ borithi agĩcoka akĩũrĩra cero rĩ kuma last year mweri wa 8 rĩ mweri wa mwaka wa 2024 nĩ arĩa anyitwo. Ona wabunge atumia makorotwo ta kĩhumo kĩnene kĩa wagarari wa ihoto cia atumia makĩmũrĩkwo nĩ gũkĩrĩra ũndũ ũyũ na nyũmba-inĩ ya icirĩro ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie gwĩkururia kwa makinya marũmu kuoyo nĩ thirikari. Speaker nake akĩonekana ta anyitana na Murkomen na andũ arĩa othe marĩ nyũmba ĩyo makĩria mũno atumia nĩo manjugagĩrĩria nyume nja. Ngiuma nja manjĩraga atĩrĩrĩ na ndũngĩconoka. Ngĩigua ruo mũno. Some women who are sitting as cabinet secretaries there are sitting there not because they deserve it, but because we fought for them to be there. So it really saddens me to see them very quiet when our women are dying. Kũringana na ũrĩa ũrarĩ seneta wa Gũthukio Gloria Ruoba, nyũmba cia icirĩro ituĩkĩte ahingia matũ gwakinyania ũramati wa ihoto cia atumia kũrĩa iherithagia athondeki a watho arĩa menda kwenjera ihoto cia atumia na gũthingatithio gwacio. Parliament has been captured. Unataka kuuliza swali to a certain ministry, to a certain cabinet secretary, to a certain parastatal or state department. Wale watu wako pale ndani wanakuzungusha to make sure that you don't ask that question. Oruoba no rotete President William Ruto ta mũtongoria warekereirie mwĩhĩtwa wake harĩ kũrũmbũiya atumia akĩmahũgũkĩra o rĩrĩa maramũbatara. We fought for this thing so that we can be protected. Watu wakashika Biblia wakaapishwa, hiyo maneno ikaekwa kando. Women are still dying. Haruini Kameme TV retorako nĩ Bataru wa Mwangi. Atongoria a mwena wa thirikari matongoretio nĩ mũmbunge wa Laikipia East Mwangi wa Kĩonjũri nĩ mokĩrĩire mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua makiuga nĩ aracogera mũingĩ na njĩra ya gũtuhũka mĩario ya kũgayania andũ na njĩra ya ũkabira ĩrĩa maroiga no ĩrehe ngahĩha gũkũ bũrũri-inĩ. Moigĩte icera rĩa Gachagua bũrũri-inĩ wa Amerika nĩ rĩcũngĩrĩirie bũrũri gũkorwo na thayũ makĩmũria ekanyĩre wona acoka gũkũ bũrũri-inĩ tũrĩa twamenyithio nĩ Dennis Fundi.
Nĩ vindi ya tabarĩra ya kuvura njeki ikundi cia mwingi itura riria Kauracĩri wandiria mavuri ya gĩcigo rĩa bunge kĩa mbere Therero ambunge a mwena wa thirikari makomithĩtie Rigathi Gachagua nĩ ũndũ wa gũtwarithia na mbere ũteti wa mbĩtĩkana mbugĩrĩrio. Matongoretwo nĩ mũmbunge wa Laikipia Irathĩro Mwangi Kĩonjũri morotete Gachagua rĩu ecera rĩrĩa yake bũrũri wa Amerika kũrĩ na ũvoreru mwingi gũkũ bũrũri-inĩ na icoka rĩake rĩtibatie kunjugũra thayu ũcio nĩ ũndũ wa ũteti wa mwĩyendo. Mwezi mmoja ambao umepita tumetulia Mount Kenya region. Mount Kenya hujasikia watu wakichoma maduka, hujasikia maandamano, hujasikia watu wakipigana kwenye jukwaa. Lakini wewe kazi yako ni kutuvuruga kama sasa amerudi. Nataka kuhakikisha kesho ile furugu itakuwa ndani ya Kenya hii hata leo kuanzia leo. Akifika tu kutoka kiwanja ya ndege pale. Kitu ya kwanza Wakenya vile mmevinywa one time. Wakenya vile waweza kasoko masko. Kĩonjũri akagweta ũteti wa gũcambania na gwatũrania mwingi na mĩthingio kavira nĩ mũvĩtũkĩre mavinda na gũcocera mwingi kũregana na thirikari tigio kĩvene kĩa mathĩna marĩa magomerete mwingi wana kana kiumo kĩa ũthii wa na mbere. Huwezi kuwa wewe unajiita kiongozi lakini ukifika kwa watu mambo yako ni kuchochea peke yake na uelezee hawa watu ni nini wamefanyiwa ambaye ni kibaya ambaye hakiwezi rekebishwa na kama ni wewe utakuja kurekebisha kwa njia gani. Ndio tunasema hiyo siasa imepitwa na wakati. 2027 yakinya wa mundu akarorera wakigeranio kuringana na wirore agakurekete atia. Na wambunge Nebat Muriuki wa mbere Therero Patrick Gitonga wa Chuke Kagamba Ng'ombe gethua macukuru akabete na mumbunge Mũtumia Njoki Njerũ makiuga thirikari teinainwo nĩ mbugĩrĩrio cia mũng'ethanĩro nĩ tondũ nĩirathikĩrĩria mathĩna ma mwĩingĩ na gũciria kĩvoria kĩa mathĩna mau makĩgweta nĩ ũndũ wa kĩroro kĩa mwĩingĩ kwĩ mũvango mũceru wa ũrigitani wa SHA. Thirikari nĩigacithĩrĩtie mũvango ũcio. Na kwetu sisi tutiacoka kuga president witũ nĩtwamũhe tamu ya kerĩ na tutirĩ no hinga kuga ũguo ithuĩ tũuga President William Samoei Ruto tuta. Cira wa President William Samoei Ruto ũgacirwo ngũrani mũno na wa mũndũ wĩngĩ. Cira wa Senator ũgacirwo ngũrani na wa Senator wĩngĩ. Nake minista wa ũruti wĩra wa mwĩingĩ Geoffrey Rũkũ akĩorota ũrugarĩ wa ũteti ndũbatiĩ kwambatĩra nĩ ũndũ wa Gachagua gũcoka bũrũri-inĩ akiuga angĩkorwo atiakumbatĩria thayũ wanakavathiĩ na mbere na icera rĩake bũrũri-inĩ wa Amerika. Na tunaomba akae huko Amerika asije akarudi. Kenya imetulia wakati amekuwa katika huko Amerika. Tunaomba akae huko na asikuje jamani. Wangapi wanasema akae Amerika? Hebu tuone. Tunataka biashara ziendelee ama mnataka kuchomewa biashara? Mnataka kuchomewa biashara ama mnataka maendeleo? Vanduri va Kameme TV nĩ gĩcigo rĩa bunge kĩa mbere Therero kaunti ya Embu nĩ Bita Dennis Fundi. Itanya rĩa thirikari rĩa kũrehe mũcere kuma nja wa bũrũri nĩ rĩringĩtwo igũtha rĩngĩ thutha wa igoti inene rĩa kĩrogo ya kũrũgamia ũgũri ũyũ nginyagia itua rĩa cira ũrĩa ũhandĩtwo nĩ kĩama kĩa Farmers Party ũtuithanio mũthĩ wa kerĩ kiumia gĩũkĩte. Mwena wa thirikari ũthiĩte na mbere na gũthing'ĩrĩria mũcere wa gũkũ bũrũri-inĩ ndũraigana kuona bũrũri ũrabatara mũigana wa metric tons milioni 1.3 harĩ metric tons ngiri 125 iria ikũragio gũkũ bũrũri-inĩ. Wainaina wa Kĩari na ndeto ĩno. Igoti rinene rĩa kĩrũgũ ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga mbere ya mũcirithania Edward Mũrĩithi cira wa kũregana na ũgũri wa mũcere kuma na nja wa bũrũri wacokereria mĩena yothe kĩheana mendekithia mao. That is not sounding right. Thirikari ĩtanyĩte kũrehe mũcere tani 500,000 itanya rĩrĩ gĩtũngio regani nĩ kĩama gĩa Farmers Party kũgerera wakiri wa Mũcioki Mũcango makiuga mũcere wa gũkũ bũrũri-inĩ ndũgũrĩtwo na ũguo arĩmi maya gũtigwo hatĩka-inĩ. Mũcango erĩte igoti atĩ arĩmi matiakuruhanirio hĩndĩ ya gũkinyanĩrio kwa itua rĩa kũgũra mũcere kuma na nja wa bũrũri akĩenda igoti gũthiĩ na mbere na kũgiria thirikari kũrehe mũcere kuma na nja wa bũrũri. What they are proposing is also causing a disruption so that it's a balancing act. We are praying that the good balance is there. Mwena-inĩ wa thirikari kũgerera wakiri wa ministry ya ũrĩmi Kauba bũrũri wa Kenya ũrabatara mũcere metric tons milioni 1.3 ĩndĩ mũcere ũrarĩmwo gũkũ bũrũri-inĩ nĩ metric tons 125.
kau baugĩte angĩkorwo thirikari ndĩkũrehe mũcere kuma na nja bũrũri waya kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu. Mwena-inĩ wa Farmers Party maugĩte mũcere metric tons 500,000 waingĩra bũrũri-inĩ, mũcere wa gũkũ nĩ wagĩa raithi na arĩmi matigwo magĩtara hathara. I am alive to the urgency of the matter, and I am going to do this between now and I think Tuesday afternoon. Tuesday afternoon, I will have come back with a ruling on the matter, but in the meantime, I have to maintain the conservatory order, because then it would defeat the whole purpose of making all the arguments that you have made. I will rule on the issue on Tuesday the 19th at 2:30. Mũcirithania Edward Mũrĩithi akiuga mũthĩ wa kerĩ kiumia gĩũkĩte nĩguo akaheana itua cira-inĩ ũyũ, no nginyagia mũthenya ũcio thirikari ndĩkũrehe mũcere kuma na nja wa bũrũri. Arĩmi a mũcere gũkũ bũrũri-inĩ megũthiĩ na mbere na gwetera itua rĩa igoti rĩa mũthĩ wa kerĩ kiumia gĩũkĩte nĩguo kũmenya kana mũcere wao ũrĩ thitoo-inĩ nĩguo kwamba kũgũrwo, kana thirikari ĩkwamba kũrehe mũcere ũngĩ kuma na nja wa bũrũri, kuona thirikari ĩkoretwo ĩgĩthing'ĩrĩria atĩ mũcere ũrĩa ũrarĩmwo gũkũ bũrũri-inĩ ndũraigana na no nginya marehe mũcere kuma na nja wa bũrũri. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma igoti-inĩ rĩa Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Nĩ ngatho mũno Wainaina wa Kĩarie, na rĩu twambe tũikĩrie oro rĩngĩ oro hanini mwĩroreri wa Kameme TV, nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria thutha ihinda rĩtarĩ coho, ndũgathengie mũtambo. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩkĩo gĩkoragwo gĩtongoretie na uge wa no ũgũtuĩka mũtongoria wa bũrũri kumana na ũingĩ wa aikia a kura. Wale wote walisaliti jamii yetu, wanasaliti jamii ya Mlima Kenya. Tukituma Ruto nyumbani mtatangulia. Tutashinda ama tutashinda? Tukashinda kama tutashinda. Na no kĩo gĩcigo kĩrĩa gĩkoragwo kĩrutĩte ma-president atatũ harĩ ma-president atano arĩa matongoretie bũrũri ũyũ kuma rĩrĩa wegwatĩire wĩyathi. Fisi akitaka kula mtoto wake anasema ananuka kama mbuzi. Sisi ni viongozi wa kitaifa na tunatafuta uhusiano na watu wa Kenya yote. Usiangushe, mimi ni jirani yenu hapa. Sasa mkiniangusha mtapitia wapi? No kuma gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2022 gĩcigo gĩkĩ nĩ gĩkoretwo kĩgayũkanĩte, ũndũ ũrĩa wehereirie thutha wa kũhagũrwo kwa Rigathĩ wa Gachagua ta mũnini wa president. Mĩaho ĩtiganĩte ya atongoria ĩkĩranĩra kũnyitithania rũrĩrĩ, no o mũtongoria akoretwo akĩgucĩria na mwena wake. No hihi mũingĩ ũrũgamĩire ha? Nyitanĩra na ithuĩ gũkũ gwa Kameme TV tabarĩra-inĩ ya ũrũmwe witũ, o mũthenya wa mwambĩrĩrio wa kiumia tũkĩaranĩria na Mount Kenya Generals. Ici nĩ njamba citũ kĩũteti.
mbica ũgĩkinyanĩria kĩroto gĩaku gĩa kwĩgwatĩra wĩikaro, kana nĩ kũgũra mũciĩ waku wa mbere, kwĩigithia, gũthakaria nyũmba yaku, ona kana kũmenya mbeca iria irendekana, tabarĩra ĩno ĩhaha gũkũhĩgia. Kuma buroti na nyũmba iria igweta, ũtaro wa andũ a mbeca, ataaramu, mwakĩre wa thĩinĩ wa nyũmba, tũrakumbũrĩra marĩa mothe ũrabatara kũmenya megiĩ nyũmba na mĩgũnda, kana nĩ kũgũra, gwaka, ona kana kwenda kũmenya. Ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga, ona gũkenera kũhinga kwa iroto ciaku. Tanagĩra na ithuĩ o mũthenya wa kiumia ciĩhanda thaa 2 cia ũtukũ o gũkũ gwa Kameme TV, na o ta mũtugo o mũndũ nĩ mũrore. Nitwacokereria turathie na mbere na mutamburuko wa mohoro o rĩngĩ ngunyite ogeni. Reke tuthie na mbere ũrĩa warĩ minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ na ũrĩa ũranyotera gũkahũranĩra gĩturwa kĩa ũtongoria wa bũrũri gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027 Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i ũmũthĩ nĩageneire ahũri biacara a kwendia nyama mwena wa Kamakis Roiro kũrĩa aranĩirie nao. Maya mahana ta meharĩrĩria make ma kũingĩrana na mũingĩ agĩthagathaga kambĩini-inĩ ciake. Onjoria aya nĩ mamũkenereire makĩonania kũmũnyita mbaru kũrĩa kana makĩonania kũmũnyita mbaru tũrĩa twamenyithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Wangũi wa Mũirũrĩ. Ũrĩa warĩ minister wa ũgitĩri Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i ũmũthĩ nĩ atabanirie icera rĩa hinahi kũrĩ onjoria a kwendia nyama mwena wa Kamakis. Matiang'i nĩ amũkĩrirwo na gĩkeno nĩ onjoria aya, na oho customers arĩa mamuonire amaumĩrĩra o rĩmwe mateharĩrĩirie kũrĩa acokire kũrĩanĩra nao. No na gũtuĩka Matiang'i nĩ ethemirie ũteti kana mĩario o yothe, akiuga we egwĩkinyĩtie Kamakis kũrĩa nyama iria atũraga aiguaga ngumo yacio, mũingĩ ũrĩa ũkũmũrigicĩirie ũgĩkũya rwĩmbo rwa one time na kiugo kĩrĩa Matiang'i arutire kanua no kũmoria atĩ mwauga atĩa. Othe makĩamũkĩria one time kũrĩa amacokeirie onao hau nĩho marĩ. Matiang'i nĩ ũmwe wa andũ arĩa maranyotera gũkanahũranĩra ũtongoria wa bũrũri, no ndarĩ aratangatha mũrũgamo wake kana kĩama kĩrĩa akahũthĩra thabarĩ-inĩ ĩno. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ. Kambuni ya Coca-Cola Beverages Africa nĩ rugũrĩtie kambĩini ĩrĩa a Kenya milioni 3.3 megũkorwo makĩhotanĩra iheo itiganĩte kwa ihinda rĩa mĩeri 3 yũkĩte. Kambĩini ĩno ĩgũkorwo na iheo ciao kana cia oro mũthenya na cia oro kiumia, kũrĩa o kiumia kũrĩkoragwo na mũhotani wa ciringi milioni 1. Nĩguo kũingĩra kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ ũrabatara kũgũra soda ya mililita 300 na ũgatũma ndũmĩrĩri nguhĩ ya maandĩko marĩa marĩ nyotainĩ kũrĩ 40111. Promotion inafanyika kwa ile product yetu tunauzanga kwa bei nafuu 300 ml glass, na iko kwa flavor zote kutoka Fanta, Sprite, Coca-Cola, Stoney ama ile pia inaitangwa Novida. So venye unaingia kwa hii mchezo ni unatafuta
soda yenye iko na kifunuo ya yellow. Hiyo kifunuo unafungua, iko kodi kwa hapo ndani, unatuma kwa 40111, alafu unaweza kuwa mshindi. Tunapatiana rewards mingi kutoka daily winners ya bundles, unaweza pata 50 MB bundles, 1000 bundles, ama 100 MB bundles, na pia pesa mkononi. Tunapatiana kutoka 50, 100 all the way mpaka 1050, na kila wiki pia tuna zawadi $1,000,000 kwa consumer. Ufarothi wa bũrũri wa India gũkũ bũrũri-inĩ nĩ wĩranĩire gũthiĩ na mbere na kũrutithania wĩra na thirikari ya Kenya harĩ honge itiganĩte itemi-inĩ rĩa gũkũria mabũrũri maya merĩ. Na mĩario ĩrĩa yarĩtio hĩndĩ ya igongona rĩa kĩririkano rĩrĩa bũrũri wa India wegwatĩire wĩyathi mambura-inĩ marĩa mahanĩkĩire ũbarothi-inĩ wa India gũkũ bũrũri-inĩ. Imwe cia honge iria India iranyitanĩra na cio ũkinyanĩru-inĩ mũno na a Kenya nĩ hamwe na ũthii wa na mbere, ũkinyanĩria wa kĩrĩu na ũgima wa mwĩrĩ. If you see the culture of India and Kenya, it's got amalgamated with very well. It has been integrated in the society. So some of the language, some of the words that you speak, some of the cultures that Kenyan brothers and sisters they follow, it's part of the larger Indian tradition. And we are also connected by sea, the Indian Ocean. When we talk about our common struggle against colonialism, our support for our independence movement. But go back to 1,000 years and you'll see that our fishermen, they were in touch, traders were in touch. So when the Europeans came to this part of the world to go to India, they got support from the sailors from Kenya. So as a High Commission team, it's my pleasure that we have achieved a lot. And in the future also we'll be working together for the benefits of the people and strengthening the government-to-government connects. Today is we are celebrating 79th Independence Day of India. It's a momentous occasion for all of us. And so far India-Kenya relation goes, it has historical ties. During our colonial struggle, leaders were in touch, they were cooperating. Nĩ ihinda rĩega rĩa kwamba gũikĩria oro rĩngĩ oro hanini mwĩroreri wa Kameme TV, na nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria ihinda rĩtarĩ coho, ndũgathengie mũtambo. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocaga hingo ciothe, we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra, ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima, na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre ĩthererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke ũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra. Rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Kwĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa, hihinya *811 *487# wĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa ta rũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ ũkeni arĩa othe marakũhũrĩra thimũ *811 *487#. Ithuĩ tũtigweterera mahiga mamũinĩre nĩ amu tũkũmũgoca o rĩu twĩna hinya na mĩhũmũ.
gĩkĩ nĩkĩo kĩgoco ũkaire una drama ona ciĩgamba nĩamu nĩtũmũreheire kĩgoco gũkũ gwa Kameme TV. Nĩtũnyitanĩre o mũthenya wa gatano kwanjia thaa 4 cia ũtukũ na mũthenya wa kiumia kwanjia thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Kĩgoco live bar nĩtũmũgoce ta Daudi nginya ciohoke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Wakĩigua rũgambi rũu gakĩmenya nĩ ihinda rĩa gũthiĩ kũrĩa iharo-inĩ tũmenye ũrĩa maũndũ nakuo gũikarĩte. Timu ya Harambee Stars nĩ ĩgatĩte tigiti wa quarter final ya mbĩtĩka iria irathiĩ na mbere cia CHAN thengia wa gũkorwo matigĩtie ngucanio ĩmwe ya gĩkundi kĩa A na Zambia. Mbĩtĩka ĩrĩa ĩgathakwo mũthenya wa kiumia. Harambee Stars maragatire tigiti ũyũ thutha wa maumĩrĩra ma ngucanio cia gĩkundi gĩkĩ kũrĩa Morocco maraikirie Zambia jana bao 3-1 nao Congo marahota Angola na bao 2-0. Harambee Stars marabatara kũhota ngucanio ya mũthia kiumia nĩguo kũrĩkĩrĩria marĩ na bemwe gĩkundi-inĩ gĩkĩ nĩguo magacemania na namba 2 wa gĩkundi kĩa B tarĩki 22 mweri ũyũ handũ ha gũthiĩ gũthakĩra ngucanio ciao nja wa bũrũri. Goes deep. It was a decent looking delivery.